Jehanamu pale basi. Jehanamu bound. Yes. Na unaingia ndani mle. Wenda ukahagarie magego huko. Na man's best friend. Weko endia nyeki. Eh. Ĩĩ ũhoro ũcio to wĩkorwo ũkĩrĩ ũhoro mũnene. Na mũru. Ĩĩ na mũru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah. There is a conversation that's going on on social media, especially konainie na maũndũ makonainie na thukuru na kĩndũ gĩtagwo the fees structure. Yes. Nũĩ atĩ the government pays approximately around 22,000 for what is known as capitation, si ni kweli? Ĩĩ. Ĩĩ. Na thirikari nĩ yekĩrire na ĩkiuga thirikari thukuru ici ciĩtagwo cia national matikanarĩhie makĩria ma 55 na cigana. Na ithano. Ĩĩ. Ĩĩ. Tikanakĩre hau, onanga ciũkaga 53. Tikanakĩre hau. Ĩĩ, no rĩu ũrakiuga kwĩ mathukuru mamwe, by the way, ĩĩ, itang'a icokanĩrĩire nĩgetha cieheria thĩni. Ĩ, ciana cia thĩni Irĩ kũu mũrĩ mũthĩni auge nĩ aremwo nĩ kũrĩha school fees, mwana wake endaga gũthomera kũu rĩngĩ. Ĩ. Ĩĩ, atĩ nĩ aga school fees. Kwĩ rĩrĩ, tareke ngwĩre, kwĩ maũndũ onawe ũngĩrora ũmake ũmake. Ũyũ ũigua nawe ũmake. Tondũ ta rĩu rĩ, he thukuru nyonire ĩkuonanagio gũkũ. He nyamũ metaga RMI. Ĩyo nĩ repair, maintenance and improvement. Ta imagine o mũciari egũthĩtwo 11,500 mwaka tarĩ kĩgĩkĩ mara repair. Eh? Nĩ nini wana repair. Ĩ, 11,000 O mũciari. Na ĩmwe na 500. Mũciari ũcio acoke ekĩrĩrwo nyamũ ĩngĩ ĩtagwo, ĩmamĩtaga kĩ, ĩno ya kĩrĩa ya motisha ya arimũ. Motivation. Ĩ, motivation. Aringwo motivation mũciari ũcio. Mwaka nyonire andũ mararingwo 20,000. Mũramũ wake. Arĩ wĩra wa ũcio nĩguo wĩra wake. Tithaũtuĩkage atĩ mũhunjia wanyu eka atĩ ahunjia mũkamũhe matumbĩ. Nĩgetha akahota kũhunjia wega sana. Githĩ ti wĩra wao? Ũcio nĩguo wĩra wake. Ah. Atĩrĩrĩ, thukuru ici cia national, to an extent, they are locking out children from poor families. Ĩ, mathiĩte mamaikĩtie nja. Na mwana ũcio nĩ ahĩtũkire na akĩhĩtũka wega. Akĩrutanĩria mũno. Ĩ, akĩrutanĩria. Nĩgetha ahĩtũke athiĩ thukuru ũrĩa endaga. Ĩ, na agĩtwo kũu. Ĩ. Na mũciari wake akĩgeria ũrĩa angĩahotire nĩgetha, tondũ nĩ aramenya ũguo atĩ bithi ĩgũka around mbeca cigana. E, mũndũ nyonire akiuga atĩ nĩ gũkoragwo atĩ na kĩndũ gĩtagwo arrangements gatagatĩ ga aciari na thukuru. Na gwagĩkorwo kwĩna mbeca icio irakĩrutwo. Na no wega gũgĩkorwo na arrangements. No arrangement ici rĩ, itikĩagĩrĩirwo gũkorwo tu cia arĩa marahota. Ĩ, tondũ ti andũ othe mangĩhota. Tondũ ciana imwe, by the way, ũkoraga mwana ũcio athoma tamu ĩno ĩmwe. Ĩmwe. Ĩĩ, auma thukuru ũcio. Kana mwaka ũmwe. Mũciari ũcio aremwo nĩ gũthomithia mwana thukuru ĩyo. Na let me tell you, ũkona mũciari agĩthamia mwana thukuru, akoragwo na balance ĩyo arema kũrĩhĩka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta mwana wake thukuru angĩkorwo ti kwĩhia kana kĩ, atĩ atuĩke atĩ amũcuhũra ũguo amũtwara thukuru ũngĩ cheaper. No, it does not happen like that. Gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo school fees balance kũu nĩwe ĩkoragwo kuo. No ta njĩra atĩrĩrĩ, twarie ũhoro wa mabiũ, repair na maintenance rĩ, na improvement rĩ, ũgũthĩte aciari, let's take for example, tauga thukuru ũcio wĩna kĩndũ tuge ta ciana 1,000. Roughly, let's say that. Yes, nĩ tuge acio nĩ aciari 900. Ona tũkiuge rĩu atĩ hena ciana Ona ciĩkĩre 800. Iria iratonya thukuru, ndwaya hau ũhũrithanie ngiri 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 800, ũhũrithanie na times 1,000, 11,500. Ĩĩ, ũnjĩre thukuru ũcio ũramũkĩra mbeca 11,500. Ĩni, na icio nĩ cia repair. Ĩyo nĩ 9.2 million. 9.2 million. Tondũ gũtiarĩ gwake. Na nĩ repair. Nĩ Mwaka- repair. Mwaka mũgima. Mwaka ũmwe. Ũrithanie times 4, mwana waku agĩgatuĩka nĩ auma. Ĩĩ, tondũ ikoragwo ci cia mwaka o mwaka. Ĩĩ, milioni 36. Na ndĩndĩ no arĩũka gwĩkĩra tairo. Ĩĩ, na kaburu na mabati mahakwo rangi. Ngwĩre gwĩ thukuru gwĩ thukuru ndona thukuru ta iria ithomithagio nĩ ake nĩ mũrata ũrĩa witũ twĩtaga ciamani. Icio gũtirĩ kĩndũ monaga tondũ nginya ona mbathi ya cukuru ndĩiganagĩra ĩkomagio thukuru-inĩ ũngĩ. Nĩ ũrĩa nginya gũtarĩ na kĩrĩa na Na facilities, space. na space. No kĩndũ kĩngĩ nyonire, EWC, Electricity, Water and Conservancy. 8400. O mũciari. Ĩni. Ĩ paia. Ĩni Nĩ paia. paia kana per term? Ah, nĩ paia. Paia. Ĩĩ, nĩ paia. Mwanangu ũkorwo ahũthĩrĩte ngirobu kũu nginya agacina maĩ ma gwĩthamba. 8000 ona ũngĩgĩtaranĩria na icio ona ũngĩkiuga ta harĩa ha 11 rĩ, ũngĩ nacio nĩ kĩndũ mirioni ta 7. Ĩĩ, ona nĩ mirioni 8. Ciĩna kũu. Yes. Mwaka ũmwe. Ĩĩ. Cukuru ũkorwo ũrahũthĩra thitima ya mirioni 8. Ĩna activity fees ya 6350. 6350. Ĩĩ, koguo mwana ũcio rĩ, paia agakorwo arathoma na ngiri igana rĩa kĩndũ ta mũgwanja kana 110,000. Thirikari ĩgekĩra 22,000. Hau mũciũri ũcio akerwo arĩhe 100. Nayo nĩ icio rĩu nĩ national. Rĩu icio nĩcio, ĩĩ, nĩcio ciũkaga ikĩgaĩtwo ũguo na tamu icio ithatũ icio ciatigara. Iria ũkĩgaĩrwo. Ĩĩ, tondũ ũkerwo nĩ 50. Ĩni. Ĩ 30. Ĩni. 20. Arimũ maratoka ta thigari cia traffic. Na akorwo reke ngwĩre he kĩndũ kĩngĩ kĩhĩngĩcanĩte. Ũhoro wĩgiĩ sports thĩinĩ wa thukuru. Nĩ gatuĩkire ga cash cow kangĩ ga gĩthomo. Rĩu rĩ, ndũĩ rĩu naho maũndũ mathũka mathũkanaga guothe mũthuri. Ũhoro wa sports tondũ niĩ ndirikanaga tene akorwo we ũrathaka volleyball, akorwo ũrathaka football, akorwo o kĩrĩa ũkenda. Ona nĩ kũrega warega ta rĩu ngwĩra ndarũgaga, pole vault. Nĩ kũrega ũrarega wacagũrwo ũthiĩ ũgathake. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kwaga mĩtĩ. Nĩguo. Wanjĩrire we ndũngĩarũgire na mũtĩ wa gwecũhia ũkĩonaga. Ona ndingĩrũga naguo. Athiaga mũtitũ gĩthaka Ũgetha mũtĩ ũracũhio nĩ mwarimũ mũkĩonaga. Nĩguo mũrathiĩ naguo gũcindana na ĩtagwo atĩa thukuru macindanaga nayo? Ĩkaragũrĩrio. Ĩĩ, nĩguo mũrathiĩ gũcindana na mũtĩ nĩ inyuĩ mwecũhia. Rĩu thikũ ici ũiguaga akorwo atĩ kwĩna swimming, hena mbeca cia swimming. O per term rĩngĩ ũkaigua nĩ 5000. Kana 3000. Ũgacoka ũkaigua kwĩna football atĩ nĩ kũrehagwo coach. Atĩ anga kwĩna academy. Kwĩna academy, football academy. Kwĩna okorwo nĩ we nĩ ũrathakanga cricket, nĩ ũrathaka table tennis, icio ciothe atĩ kwĩna coach ũkaga kũmũruta. Nĩ kubaya, nĩ kubaya, nĩ kubaya, nĩ kubaya. Nĩ kubaya. Rĩu rĩ, wega nĩ atĩ nake Ngai agakorwo e mwega. Gwĩ thukuru. Nanyita? Tĩ gwĩ kĩ? Thukuru. Gwĩ thukuru. Icio ũronire thirikari ĩkĩgaĩra ciringi 95. Nanyita? Icio itiĩtagia indo icio. Aca. Ndoguo ũkorwo ũgĩ complain Kenya ĩno. Tondũ mwana waku athecirwo baby friendly. We ati baby friendly ĩgo. Ĩgo. Kwa matangi rĩ. Nĩ tũhũ free of charge. Ĩtagwo thibitarĩ ya Rĩirũ, level kĩ? Level four. Level four. Rĩirũ level four. Rĩirũ level four is free. Ndũgĩtinde ningĩ ũkĩnegena nowe mwana waku eturi. Matwongereire bithi mũno rita. Mamwongereire bithi mũno. Na arĩa aciari arĩa angĩ marathomithĩria kũu marauga atĩ kaĩ atĩ ciana icio kaĩ irarĩa kĩ tondũ kũrarĩhio raithi ũguo. Makoragwo na WhatsApp group. Yakuwa ciana cio itirarĩa wega. We wacha hiyo. Mũgũtha. Mũndũ arĩa Murera primary. Murera primary. Murera primary ndũkaigua gĩtio activity bi Aca. atĩ anga nĩ maĩ na swimming. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũkwanja rũĩ rũkorwo rũgereire thukuru. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rũĩ no ngĩthiĩ kĩũ. Kana Maciri kana Kongo. Kana kũrĩa kwanyu kĩrĩa. Murera. Ona kũrĩa kwanyu gĩcagi. Isamara. DB. Isamara. DB. Ndũngĩigua kwĩna mbeca cia swimming. Cia gwĩka atĩa? Ona mararigwo. Cia gwĩka atĩa? Mararigwo atĩrĩrĩ, Atĩ cia kaĩ ciana ici cia gũthiĩ Atĩ cia kũhũra mũbira. Cio ndũngĩigua. Ũkaigua atĩ ciana iretio mbeca cia golf. Na karate. Na ballerina. Na taekwondo na ballerina. Na ballerina. Rĩu nĩ kũrĩa ũtwarĩte mwana, ũngĩmũtwara Murera rĩ? Ndingĩkaria. Ũngĩikaraga na thayũ. Andũ ũngĩinũkaga tene. Nĩ mbia mũndũ, mbeca citũmaga mũndũ akainũka tene, ciaga. Ĩyo nĩ biacara ya mũndũ. Rĩu arute ũrĩa ekwe Ekwenda. But when it comes to public schools, public schools, Government school. Government schools, icio nĩ kwagwo gũkorwo na mũtaratara mũkinyanĩru, nĩgetha iheane kĩndũ gĩtagwo a level playing ground harĩ ciana cio Ciothe. Ciana ciothe, mwana mwĩte kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Mwana mwĩte kũndũ kũu, nĩgetha gũtigatuĩke atĩrĩrĩ, ta imagine, let's take for example, tuge thukuru ararĩhia 110,000 per year. Ũmenye ĩyo nĩ double, nĩ maita merĩ, tondũ thirikari yugĩte nĩ 53. Yes. Koguo mũciari ũcio rĩ, ũcio ũtarĩ na, ndarĩ na hinya rĩ, rĩu nĩ ambĩrĩria gũcaba. Yes, suffering. Yes, koguo mbeca iria arĩha mwaka ũmwe nĩ ingĩamũkĩta gũthiĩ mĩaka 2. Rĩu no thĩna makiugaga atĩrĩrĩ, especially akĩrĩa aya acio a public schools, nao rĩu megwatagia makaiga, thirikari nĩ kwaria yaragia, yarĩkia kwaria rĩ, ũhoro ũcio ĩgeka atĩa? Ĩkaninĩra hau. Ĩkaninĩra hau. Ona ũkaigua moria maiga makoria atĩ rĩu ta rĩu matwĩrĩte atĩ nĩ mararutire birioni 40 rĩ, na thirikari ĩna mathirĩ ma birioni 115, rĩu norete 120 billion rĩ, cia mathukuru. And you know the most unfortunate thing na thirikari nĩ atĩrĩrĩ, tamu ĩyo yathira rĩ, kĩrĩa mategũkorwo maneanĩte, matineanaga. Aca. Ũhoro ũcio ũthiragĩra hau. Ũcio nakĩo ũraigua kũrerwo mena thirĩ. Yes. Nawe wĩ mwarimũ rĩ, wa public school, Ũgeta mũciari, aciari mũcemanio. Tondũ rĩu rĩ, nake mũndũ wakĩrĩ wakũreheire waru rĩ, kana agĩkũrehera mboga rĩ, Nĩ arenda mbia kana ciake. ũkwendagĩria atarĩ kĩ wonaga thukuru, wonire thukuru ciambĩrĩria kũiga ng'ombe. Nĩgetha magekamĩra. Magagĩkamĩra. Tondũ rĩu rĩ, mwarimũ nake rĩ, nĩ tagũrũkire, tondũ rĩu o akirakira nĩ thimũ, ũyũ nĩ erehire, ũyũ nĩ okire, no othe marenda kĩ? Mbeca. Marenda mbeca. Na nĩma nĩ indo masupplyĩte. Kĩrĩa nginya kũrĩo. Na ciana ciĩ thukuru ndũrĩmera kana wĩrage aciari atĩ ciana reke ciambe cinũke tondũ gũtirĩ na gĩa kũrĩa. Nake etagwo gwamba kana ũrwamba ũcio. Ae, okarũgama rĩ, akaiga indo ciothe, ithuĩ nĩ twĩkĩte Nĩ atĩa? tũneanĩte, gũtirĩ. Nĩ tũneanĩte. Thirikari ndĩ na thirĩ wa mathukuru. Ciana ciothe rĩ, gũbatiĩ gũkorwo na smooth learning. Maigaga atĩ tũmanengeraga 30, tũmanengeraga 50 first term, 30 na 20. Nĩ tuĩrie mabuku-inĩ wega. Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga nĩkĩ kabici ciaku mwarimũ akuonaga akora. Kana warie wega na mwarimũ mũnene wa thukuru fulani. He's going to explain to you very well. Na nĩkĩo ũrona thikũ ici kũruhũra biacara rĩu na mathukuru ningĩ na kũrarema. Gũtirĩ handũ ũngĩhũrĩra. Kũhanĩte tarĩ kũhũra wĩra na biacara na thirikari cia kaunti. Na thirikari cia kaunti. Mbia ciaku ikorĩra kũu, andũ nĩ mararega gũ-supply No thukuru. ũkoraga gũ-supply thukuru, ũtarakĩmenya ũkarĩhwo rĩ. Na ndũĩ tene gũtiarĩ iũndũ cia mũthemba ta ũcio. Aca. Ona Aca. kwanja wakoraga kandarathi icio nĩ kũrũĩrwo ciarũagĩrwo. Kwanza mathukuru maya atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo furnitures na kĩndũ gĩgwĩtwo stationaries, ĩyo twakorwo twĩkakara na ũhoro wa irio. Na ũhoro wa irio. Atĩ we nĩ ũsupplyaga mbembe na mboco. Gĩwa kĩrĩ kandarathi ũtangĩamĩonire. Ndũngĩamĩonire o ũguo. Ĩyo nĩ kandarathi ona motũraga mũhoyaga ũrĩa wĩho ahurũke. Nĩgetha na inyuĩ mũikie magũrũ ha Hau. Mũikie magũrũ hau. Rĩu thaa ici andũ mathiaga ta mwaki wa nyeki. Waigua atĩ kwĩna gatenda ga supply ya irio thukuru fulani. Tondũ mararirie nginya cirio ya mũkanguo ya kĩrĩa mamĩharire, marĩire makĩrĩa ndengũ. Mwarimũ ndarĩ arĩha. Ũgathiĩ wĩragwo atĩ matirĩ maramũkĩra kĩgĩna. Atakĩamũkĩrĩte. Na kĩrĩa kĩrokire ararigirwo kwamba gwĩka atĩa nakĩo. Koguo ndangĩamba gũkũrĩha tondũ ciana nĩ ikũhũta. Arabu so rĩu hau nĩho tũkĩrĩ rĩu, gũtirĩ kwega. Aca. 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 No ngĩrora andũ arĩa merĩgĩrĩire mũno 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 mũno, ona korwo no gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo poll, arĩa merĩgĩrĩire piũ kuona Jerusalemu njerũ nĩ Kenyans. Nĩ Kenyans. They are really waiting, yeah, kuona kĩ? Jerusalemu njerũ. Ĩgĩũka. Ĩharũrũkĩte. Ĩharũrũkĩte ta mũhiki. Harũrũkĩte ta mũhiki. Na ũngĩmenya kwanja ũndũ ũrĩa ũngenagia piũ nĩ atĩ, mũthia mũthia ona acio, ona acio, ona acio, gũtirĩ mũndũ ũgũtũra. Aca. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũra tondũ you make wrong decisions, bring bad policies. Rĩu ĩ, tũgĩke atĩa? Tufanye nini? Mũndũ na- Angĩkorwo ndĩrerirwo nginya nyamũ ici ciĩtagwo kĩrĩa itirathomeka rĩu rĩ, TVET. Ĩĩ. He mwarimũ ũranjĩrire, aranjĩra ta rĩu gwake mambĩrĩ ambĩtie na ciana ndiũĩ kana nĩ 200 me kĩndũ. As we are speaking, araigua ona ti nginyu 60 iria iro ciĩkuo, tondũ nyingĩ they cannot afford. Kũrĩha. Yes, they cannot afford. Na nĩwona rĩu atĩ nĩyo ĩrarĩ alternative ya gũkorwo atĩ ndũnathiĩ rĩngĩ university, atĩ nĩ ũkwenda kana ũkaigua kwĩna amwe mathiĩte university, mũndũ nĩ arenda gũcoka kũu nĩ ũndũ wa kũnurture skills. Exactly. It's becoming problematic. Asante sana ana.